Nae tondũ nĩ wa ũkaria gũthondeka ndũkũhota ũguo nĩ twakinya no mũrimũ wa Ũgathiĩ ũthonge. Thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Nyĩrĩ nĩ tuonete twĩna thĩna wa cancer na cukari, na nĩkĩo rĩu tũrageria gũka twambe twĩke kĩndũ gĩtagwo diagnostic. Mũthĩ tũreka o diagnosis, tũgerie kuona arĩa mangĩkorwo mena thĩna ũyũ, nĩgetha tũgerie kũrũmĩrĩra, tondũ wĩragwo mũndũ nĩ endaga akegitĩra oĩ na ndangĩgitĩra atoĩ. Arĩa aingĩ twĩna so many cases ya andũ marathiũrũrũka bũrũri-inĩ ũyũ matiũĩ mena thĩna wa cukari, matiũĩ mena thĩna wa cancer, na nĩkĩo tũthondekete nyamũ ĩno.